no inyanya igongona-inĩ rĩa gũtuga kambuni cia insurance iria ciĩkũranĩire. Nitha mugwanja cia miaraho muthenya uyu wa tariki 29 riu ni kuga twatigia thiku imwe tu kana thiku igire tuinikiririe mweri uyu wa mugwanja. Ngatho cia mwanya ni mwihoko wakwa ati muthenya waku ni uthiite na mbere na gutamburuka na njira iria yagiriire. Nie na nie ndi haha ngikumenyithia maria mothe andikeitu mathiite na mbere kuhariria maria magukonie na maria mahanikite guko bururi-ini na nja ya bururi. Njitagwo Harun Njoroge wa Maina, na tukianjiriria muingi na atongoria a ikiro itiganite mathiite na mbere na kuonania mirugamo ngurani ndereti-ini ya kana President William Ruto ni afatie gutamburukiria mutongoria wa mung'ethaniro guoko kwa ngeithi cia thayu. Muthikavu mweru wa ihinda kanitha-ini wa Methodist Isaiah Deye augite hari bata atongoria ya kwaga kwihandanira na kugia na miario ya uiguano. Ndeto iria iteaneirio ni mwahu wa atongoria a Kenya Kwanza aria maugite Odinga atuire atihitie bururi. Julius Kareithi wa Munene niwe wina uhoro uyu makiria. Ritana ria kuria President William Ruto munene jungwa na mutongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga rituganite na bukirira kuma kuri mwahu wa atongoria a Kenya Kwanza aria maugite President no akorwekite mahitia manene kuna Odinga noyo tefefeti matanya ma utongoria wake na noyo wekirire igesho utongoria wake na President wa kana Uhuru Kenyatta. Makiaria mari kaunti-ini ya Nandi, atongoria ya matongoretio ni mubunge wa Marakwet ya Ithũĩro Timothy Kipchumba maugite mirũngano ya gutetia thirikari ndifatie kuhuthirwo kwiyethera mieke ya wathani thirikari-ini. Mambo ya handshake hatutakubali, na tumeambia rais ukisalimiana na Raila Odinga kugawa mamlaka ya Kenya, sisi utajipanga bwana rais, kwa sababu wa Kenya wamekataa. The only dialogue we can entertain in this country is a dialogue through the parliamentary process. Hata mimi nakubaliana nanyi na tungetaka kuuliza rais wetu, sisi hatutaki mazungumzo. Na kama kutakuwa na mazungumzo ya ile inaitwa gharama ya maisha, hiyo haihitaji kuongozwa na rais. Watu wakae chini waongee, tutulize hii joto. Lakini katika kuongea huku hatuta encourage president wetu kwenda katika mazungumzo ya kugawana mamlaka. Ona kuri uguo mwahu wa atongoria a ndini makoretwo magithingiriria gukorwo na mĩario ya uiguano wa ica ikuhĩ harĩ muthikabu wa ihinda kanitha-ini wa Methodist Isaiah Deye uria uritie atongoria ya matige kwihandanĩria na matamburukanirie guoko gwa thayu. So we are appealing to each one of us, hardliners and softliners. Let us provide an opportunity so that we can all come, we reason together. Isaiah arauga oria marathi na mbere na kwihandanira noguo bururi uragurara kugerera mirurungano. This is a time to reason together as a country, and this is a time to reason together to one another. Idino riu ni haranire kuhonia nguraro iria irari kanitha-ini uyu na kuria etike mahunjie ndumiriri njega iwigie handu ha kuhaura nguo. The cracks are almost repaired, and you bear me witness that since I came in, I think we have repaired a number of cracks. Those which will appear, we will still continue to repair them. Girifotera INooro TV, Gitago Julius Kareithi wa Munene. Thegio Kareithi ni ripoti yo na oho akiohokia ihinda inini njera-ini ya Jamhuri mari na gitumi gia gukena thutha wa kurugurio kwa waki wa nyumba ya mishemanio iria iri huthagirwo
ta ihoero na guthomithiria kothi cia moko kana kothi itiganite cia moko kuri ohwo. Nyumba ĩno ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 4 gwakwo ũnyitanĩri-inĩ na thirikari na kĩũngano kĩa kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Rig East Africa, na ĩrĩkoragwo na ũhoti wa gũikarwo nĩ andũ matanyihĩire 300. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ arĩ na riboti ĩno. Misemanio njera-inĩ ya Jamhuri nĩ ũndũ canjamũrĩte ũrũgamĩrĩri na obo njera-inĩ ĩno, kuona yarĩkia gwako marĩbotaga gũtabania misemanio ya dini, makathomithĩrio kothi itiganĩte kũu na makabota gũtukana na bamĩrĩ ciao matarĩ na wagagu rĩrĩa moka kuono nĩ endwa ao. Without it, we would not have somewhere where they can worship, we would not have somewhere where we can have educational programs and other programs that aid them in their rehabilitation and reformation process. Waki wa nyũmba ĩno ũrĩa nĩ ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari na gĩkundi kĩa Rig East Africa utanyĩtwo kũbũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 4. Atongoria gũkũ makĩboka marĩbotaga kũthomithĩria obo mathomo gũkũ makwĩingĩrana na mũingĩ marĩkia gũtungata kĩobo. This hall will be used for training, for spiritual crusades, and also as a dining hall. Njera ya Jamhuri ĩrĩ na mũigana wa obo 250 arĩa matungataga kĩobo kĩa thĩ wa mĩaka 3. Nyũmba ĩno yarĩka ĩratanywo kũiganĩra andũ 300 maikarĩte thĩ. We realized that the inmates here did not have a place where they can sit, where they can have a church service, but also it will be a hall where they can be even having some of their court proceedings. Atongoria gĩikaro-inĩ gĩkĩ morĩtie thirikari kũthiĩ na mbere na gũtabania mogarũrũku njera-inĩ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra obo marĩ na mĩikarĩre. INooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thengio Masi. Nao arĩmi a macani kuma zone 3 ĩrĩa ĩkoragwo na matinga ma Kanyinya-inĩ, Kiru, Gatũngũrũ na Gĩthambo nĩ mahoete mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya macani KTDA Enos Njerũ gũtigĩrĩra mabroka arĩa maragũra macani nĩ meherio, makiuga nĩo makoretwo magĩcũngĩrĩria kuongerereka kwa uici wa macani mĩgũnda-inĩ. Rĩu arĩmi aya maugĩte mena mwĩhoko atĩ mũikarĩri gĩtĩ ũyũ mwerũ nĩ akũmarutĩra wĩra na makĩria gũkinyanĩria mendekithia ma mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi wa macani nĩ ateithĩka kumana na ũrĩmi ũyũ. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Victor Kinuthia. Thikũ nini thutha wa Enos Njerũ kũiyũkia wabici ta mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa rũhonge rwa KTDA, rĩu arĩmi a macani kuma zone 3 maugĩte mena mwĩhoko atĩ nĩ egũtigĩrĩra mũrĩmi wa macani nĩ ateithĩka kumana na ũrĩmi ũyũ. Arĩmi aya arĩa nĩ akuma matinga ma macani ma Kanyinya-inĩ, Kiru, Gatũngũrũ na Gĩthambo maugĩte no mendekithia ma mũramatĩre wa macani sekta-inĩ ĩno marĩa magathĩkĩtwo makinyanĩrio na mũrĩmi one umithio, gũkũ makiuga arĩa makoretwo makĩingĩrio teti mũramatĩre-inĩ wa rũhonge rwa macani mabatiĩ gũtiga. Tũkĩte gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa president na bodi ya KTDA nĩ ũndũ wa gũthura chairman mwerũ ũgwĩtwo Enos Njerũ. Ithuĩ ta arĩmi a zone 3 nĩ tugĩte mũkono Njerũ na nĩ tugĩte Njerũ tu wa gũthakĩrwo. Njerũ hayo kanya ga kũruta wĩra na kũrutĩra mũrĩmi wa macani wĩra. Mathĩna ma arĩmi kwanja mũno macio ma mbeca tũnyitĩrĩo hau no kĩndũ kĩmwe kĩratũgia. Ona mbeca icio nongerera mũndũ waku ũrĩa ũrarutĩra wĩra kana ũrakũrutĩra wĩra nĩ ũkamũrĩha mũico wa mweri, ndũmenyaga mũthenya ũrĩa ũkũrĩha. Tondũ mbeca icio wĩragwo nĩ mweri 5 ũgacoka kinya rĩkinyie mweri 8 rĩkinyie mweri 10. Nĩ tũkwenda tũcokere kiugo kĩu. Mbeca citũ nĩ irĩhagwo mũico wa mweri ta mũndũ mwandĩke. Cicereirwo mũno ikarĩhwo mweri 5. Na kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa macani mĩgũnda-inĩ, rĩu marenda mũikarĩri gĩtĩ mwerũ atigĩrĩre mabrokers arĩa maragũra macani nĩ meherio na oho mbeca cia arĩmi citigaceragĩrwo. Anyitanĩte na broker na katero agatũrehera nginya nyamũ ingĩ gũkũ iretwo ngorongo. Koguo macani maitũ mũndũ ndarahota gwĩtira macani make marathi magatuo makenderio ngorongo, mangĩ makaiywo makarucurũrio ngari-inĩ, ngorongo ici igatwarwo. Nĩ tũrahoya ona mang'irito mau maretwo mang'irito twehererio ithuĩ tũtamũkũria nĩgetha tũhote gwĩkĩra kĩndũ mũhuko. Tũrakĩũria na gĩtĩo president witũ na Rigathĩ wa Gachagua make sure
kateo ciothe ira ciri kwa macani ni macieheria na makonye na macite na kuona gukinyeria riu arimi matire maramukira fertilizer marahoyo heani uyu tengatengerio mbere ya mbura nene ringite niguo magetha ma macani matigacoke thi na riu ni tuiguite twina thira muingi muno tondu wakindehera fertilizer mweri wa wenana ri twikire mbura yaura ri tugakiona kiroko no coka uga macani maitu ni magwite tukariha thiru wa wengire na macani maitu ni magwite uguo nie ngwenda kuga fertilizer tumenyerere goka kirifotera INooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia Maku Murang'a na ripoti ya Victor Kinothia tuthie kaunti-ini ya Naikuru kuria kuri na ukungwiri munene wa INooro FM igikungwira miaka 20 kuma riria yanjiriirio umuthi ni birthday ya INooro FM na ukungwiri ucio uratafanirio kundu guothe bururi-ini na makiria kaunti-ini ya Naikuru kuria gugukorwo na ndumo nene muno makiria mathaa-ini ma hwaini no riu twambe tunyitanira na Ivan Sasiba ari ku mwena wa Naikuru agikorwo ni twahota kumunyita nigetha atumenyithie maundu mahana atia mehariria mandu mweno ya ukungwiri wa miaka 20 ma INooro FM magithie na mbere hihi ndikani twahota kunyitana na Asiba tuigue kuhana atia mweno ucio wa Naikuru. Ivan Sasiba, iwapo unanipokea, hali iko vipi hapo Nakuru wakati wa maadhimisho haya ya miaka 20 ya INooro FM? Asante sana Haron, niliyosema ni hakika kwamba miaka 20 imekamilika hii leo, ikiwa tu siku ya kuadhimisha na kuhakikisha kwamba pengine wale mashabiki wa ile station ya INooro FM ambayo imekuwa ikifundisha kutumia lugha ya Kikuyu, wote wamekuwa hapa kuhakikisha kwamba pengine hakuna neno wapita, lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na waandalizi wetu pamoja na mashabiki wetu waweze kutuambia pengine kile ambacho wanafurahia katika radio ya INooro ni kipi. Pengine tu ukianza kwa kujitambulisha, tuambie pengine hii leo tutarajie nini leo wasikilizaji wa radio INooro FM, ni nini wanachotarajia? Nigathocia mwanya muno ndie njitagwo Gathaya Gacanga wa Njiko wa Gitonga na ni murugamiri wa station ya INooro FM. Nitukenete muno muthenya wa muthi tariki 29 mweri wa mugwanja hindi ria tukita guku mwena wa Naikuru gukungwira miaka 20 yo memerekia mukinyaniru wa INooro FM. Tugakena ni tondu wa macambiki aria meyumiritie ona aria matakinyite no turathii na mbere na kumera. Riu ni hindi turambiriria, ni hindi curtain raisers aini aria marayukiriria, ni hindi maraheo kanya Ashiro wa GP, mundu gwitwo Ben Githae, Kariuki wa Kiarutara tene mariketie gukinya. Koguo ucio takinyite ni wetu wetereire nigethoke tukorwo tukiambiriria wega gitumi ni tondu tugukorwo guku muthenya wothe tutire tugikungwira umemerekia mukinyaniru wa INooro. Pengine wengi wanauliza inaanza saa 4 ndio kuisha saa ngapi? Saa 11 jioni au pengine wale wanaopenda majira usiku pengine watarajie nini hapo? Kutakuwa na no tuguthie na mbere muthenya wa muthi na koguo no mikakati irathondekwo turabangite tukwenda guikarania na muthikiriria witu nginya hindi ria gugakia muthenya wa rucio. Koguo andu maoka matigakorwo na ihenya, uria utakinyite ni ekuire tumai twake na ekira ka jacket kiega gitumi ni tondu tugutinda guku na tukurarania na muthikiriria wa guku mwena wa Naikuru. Miaka 20 ya utangazaji INooro FM, ni lipi ambalo wanasema kwamba wanajivunia zaidi? Undu wa mbere muno ni ati INooro tugaga ni buffet. Ore ungethie iruga ukoraga irio ciothe cia mithemba yothe ciaretwo hau. Uguo ni iguo INooro rikoragwo. Wenda uhoro waigi kiugo kia Ngai tukoragwo nakio kwa uigi. Wenda nyimbo cia muthungutho kuu nacio itihuaga. Waigua uhoro wa urimi ucio naguo tukoragwo naguo na njira nene muno. Wenda uhoro wa gima wa mwiri twikuo ni tondu wa ndeto iyo. Na uhoro wigi biashara tondu tumenyaga Mugikuyu giumoto gaciringi mutoro wake ni wathuka. Koguo ni tutigagira ati ithu twina maundu mothe maria muthikiriria witu angikorwo agietha maundu megie technology mothe ni tukoragwo twikiriria muthikiriria wa INooro. Na koguo ni ndiramenya muthikiriria witu ndangiikarania na ithu miaka 20 oro uguo gutari kindu enyitire sana. Huyo ni Njiko wa Gitonga akizungumza nasi, acha nizungumze pia na mashabiki angalau wawili. Ndio tusomea hapa hivi. Wewe kama tumechukua
msikilizaji au ile shabiki mmoja kwa wale mashabiki wakuu wa redio ya niseme tu kwamba INooro FM, ni lipi ambalo umejifunza kwa miaka 20? Tunaposherehekea miaka 20, ni lipi ambalo umejifunza ama INooro imekuwa muhimu gani kwako? Maundu maria nderutite na INooro ni maingi muno. Turete de shabiki wa INooro, kuhura thimu, kwandika message, na nitwendete INooro, na tariu turakukuira miaka 20, tugeciria gukukuira miaka 20, miaka iyo ni maingi muno. Mundu waciarirwo miaka 20, thaici na mwana, koguo miaka 20 ungeciria horo wa miaka 20, miaka 20 ni maingi muno, na nitukenete ni undu wa INooro. INooro maraturite tuketha inya, no mau marari mathaa mao, mathaa ma Ngai nimo makinyanagira, na mathaa ma Ngai makinyanira, andu othe mekuhiura guku na meguka mari aingi. Njitagwo Naftali wa Njoro. Nipate sauti ya pengine county, na tumeona tangu kuanzisha kwa station ya INooro FM mambo mengi yamefanyika. Tumekuwa na uongozi wa county miaka 10 ikiwa na chini sema kwamba devolution. Wewe kama waziri wa county ya Nakuru, ni lipi ambalo pengine mchango gani ambao unaona INooro FM na nyinyi ushirikiano katika kazi kuhakikisha kwamba mwananchi amepata kile kinachostahili? Kwanza kabisa ningependa kusema ni asante ni todo wa INooro uko Nakuru ni goko gwira miaka 20 kumare aberirie dore andu akenu muno ni de minister wa maundu ma biashara uko Nakuru de mukenu muno todo Nakuru tuone kama ukega kuonania maundu maria twekaga ta county ni tuone tents tuone nyingi muno guko andu a biashara ni monire kanya ga kuruta wira andu no maredia indo cia uko guko koguo andu a Nakuru ni andu akenu muno ni andu aigogo na riri ukire guko guko na ntura kwira INooro congratulations. Sauti ya mwisho pengine ndio tu hapa, sauti ya weka mrembo INooro miaka 20 katika utangazaji, ni lipi weka msikilizaji au yule ambaye amekuwa akifuata vipindi vya INooro, ni lipi ambalo unafurahia? Hasa pengine ni kurekebisha kidogo, mimi ni mtangazaji ama demo memerekia wa station ya INooro FM na INooro TV jitagwo abui wa mutiri. INooro TV ndeino watabarara ya uria dagitari haria tugago kima magawa mwire ni kirathimo, na tabarara ya INooro FM ali breakfast show etagwo thereruka haria tugathaga Ngai mwathani rucini. So twi guku nirona reto thithinete already ni tondu turatengerania na mashabiki orondo mwe na clients aria aingi mokite ni tondu wa gukungwira 20 years na kwaria ma andu a Nakuru matigite maira mao ni uramona uria mokite kwa wingi ona gwikinya tha ingi twi tukumaiga ko kana ni tukumaigania kiharo-ini giki, and 20 years is not a joke. Ugo ni kuga ate he mwana waumire agithoma ni arekete form 4 agimewira ugihita ringi ambiririe wira ni angi ni maritahite. And INooro FM we've been there consistency kuhota gukorwa ati ni turahota guikaria athikiriria me glued tondu ni kindu kimwe kumemerekio muthenya no ni kindu kingi kugia content relevant ya oro muthenya. Nikio tukire kwira mwathani asanti 20 years na tura celebrate hamwe na mwiroreri witu oro ndumwe no na nginya mwithikiriria witu ithothe tukauga asanti ni undu wa Ngai gutukinyaniria haha. We are proud of INooro. Mugene mutare mucio wotu kinota. Thank you muno. We kwa sauti ya sekunde za kuhesabu pengine weka mtazamaji weka msikilizaji wa INooro FM, ni lipi ambalo unafurahia? Muthenya wa muthi ni turakenera guka gusherehekea miaka 20 ya INooro, na ni turera andu aria matakinyite guku mekinye guku makiri na makiri ni mokite ni undu wa gukungwira miaka 20 ya INooro, na ni turakena muno tondu INooro ni ruwi. Asante sana. Pengine tu kwa ajili ya muda hatakuwa na mahojiano zaidi ya hayo Haron, lakini uliomsikia wote hao wakizungumza leo hii ikiwa siku kuu ya stesheni ya INooro FM kuhakikisha kwamba msikilizaji wa kaunti ya Nakuru na vile vile pia wale wa kutoka kaunti zingine wote wamesafiri wako hapa kuhakikisha kwamba pengine wamepata kujumuika na wale watangazaji wao na vile vile pia wengi wale wasanii. Na niseme tu kwamba la mno ni kwamba hii leo Jeff Kuria yuko hapa, kuna yule mtangazaji mmoja anayejulikana kama Karwimbo, na vile vile pia kuna wale kama Kangethe Governor 42 wote wako hapa. Ni swala ambalo taarifa ambayo tutakuwa tukihakikisha kwamba mtazamaji na msikilizaji wa INooro FM katika taarifa zetu hapo baadaye kumjuza katika sipi kitakavyokuwa kumeenda kutoka kaunti ya Nakuru. Kazi kwako Haron, mien Evans Asiba. Na asante sana Evans Asiba kwa ripoti hiyo kutoka kaunti ya Nakuru. Ucio ni Evans Asiba agitutariria uria mehariria marathie na mbere kuibaiba ni undu wa ndumo iria gukorwo ku Nakuru ya ukungwiri wa miaka 20 ya umemerekia wikuranire wa ceceni ya INooro FM. Uguo ndugatire na ndukahetukwo ni bwago ucio. Ripoti hiyo ya Asiba ni gutuhe kamweke ga kwamba kuhumuka kwa ihinda inini tu, ndugathie haraya turahunduka na mange maingi.
Ngai niwe mutumenyereri hariwe tutingĩona ũgwati. Gutiramakania uria nduma urona enenehete tondu no muthenya umwe okiaga Ngai ageka maundu manene. Nyitanai, goithiai, hoyai na ni ukuona thina ucio githira. Thabatũ nĩ ya tariki 37 mwaka ũyũ nĩ tũnyitanĩre na kĩbindi kĩa rurumuka tũinĩkĩrĩrie mweri ũyũ hamwe. Jehova Ngai mũrũi mbara arorwa mbara na kũrũirire mũgambo wa Ngai na uge wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku no nginya ũkinyanĩre. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Pastor Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm atũtaũrĩre maandĩko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atũhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa INooro TV. Wathani wako ahiga ciothe. Waneriria gwikara mwena wa Juja Farm twina broti cia 40 by 90 na cie hakuhi na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 kuma Thika Road. Kwina mae, thitima, mathukuru, mathibitari, motungata ma ũkui wa mũingĩ na ningĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka na wĩikare. Thogora nĩ 550,000 cash prize na 600,000 warĩha na installment. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rĩngĩ 0745-430-430 kana 0748-332-332. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Roiro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Roiro Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111-050-700. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Washuri Optiven na twina gikeno muno tugikurehera The Great Oasis Gardens Phase 5. Ni wega nere magurite Phase 1, Phase 2, Phase 3 na Phase 4. Optiven nirikitie gwiciria meciria mangi mega ati tigora twakwiriire riu turagwikirira waya thitima, turagwikirira guarded security na mabara mothe niturikitie guthondeka na tugathondeka tawa nene muno ya gusupply mai, no wake thukuru, no wake thibitari, ni gwaka nyumba cia gukomborithia na property ino ni yaku. Ona ni maragia muno ora oria tunwa twao dana maigwa makiuga atithie araya. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ hihinya *487*61# na ũririkane INooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Apostle Julius Subi invites you to the Heavens Fire Prayer Summit. Supernatural power. The summit will be held at the Nyayo National Stadium from the 1st to 6th of August 2023. Guest ministers: Prophetess Cindy Jacobs from USA, Pastor Robert Kayanja, Uganda, Apostle John Kimani William, Kenya, Archbishop Harrison K. Nganga, Prophetess Francina Norman. Remember, the dates are from 1st to 6th of August 2023 at the Nyayo National Stadium. This is an annual convergence of God's army. For more information, call 0757 223233.
Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma INooro mĩaraho. Andũ erĩ nĩ maikĩtio ngono magĩkũĩrwo gũkungia andũ wara marĩ biacara-inĩ ciao na kũmaiya mbeca taũni-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Baringo. Komanda wa borithi wa Baringo Julius Kirago augĩte nĩ marathiĩ na mbere gũcarania na mũirĩtu ũmwe ũrĩa ũkoretwo akĩrutithania wĩra na ekũĩrwo acio erĩ. Karo Kinyugo Mwaura niwe wĩna riboti ĩno. Borithi nĩ maikĩtie ngono anake erĩ arĩa marekwo gũtabania wĩici matuka-inĩ marĩ thĩinĩ wa taũni itiganĩte kaunti-inĩ ya Baringo makĩhũthĩra njĩra cia wara thimũ-inĩ na kũiya andũ mbeca. This week walianza mambo ya kukon watu, walianza upande wa Emening, walienda kwa duka fulani wakakuta kijana kwa duka, wakamwambia kwamba wanaweza kumsaidia kuinstall CCTV. So kijana akaambia duka si yake, lakini anaweza ongea na mzee mwenye duka. Ndio wakamwambia basi wacha tupe simu tuongee na yeye. Kuchukua simu wakaedit jina ya mwenye duka, wakainstall jina yao. Sasa na wakajifanya wanaongea na mwenye duka, lakini kumbe wanaongea na mwizi mwenzao pande ile nyingine. So wakamwambia umeambiwa utume pesa kwa hii simu, mzee ndio hii, chukua simu weka pesa. So wakaweza kupata 18,000. Borithi makoretwo makĩhĩtana na ekũĩrwo aya kuma mwena wa Baringo kũrĩa mamanyitĩire taũni-inĩ ya Eldoret, ona gũtuĩka ũmwe wao nĩ etharĩte. Walikuwa watatu, vijana hao wawili na msichana. Lakini msichana jana wakati tuna arrest hao aliweza kuponyoka kwa hoteli, kwa sababu tuliopata kwa hoteli na hatukujua ni fulani. So yeye aliweza kuponyoka, lakini tuko na details hapa na we are certain it's a matter of time tutampata. Vile mnaona hawa vijana ni vijana ambaye ni wachanga, vijana ambaye wanaweza kupata kazi nyingine ya kufanya. Kwa hivyo tunahimiza tu kwamba vijana wetu wasiweze kuhusika katika hii mambo ya kutumia teknolojia kwa maneno ya wizi, kwa sababu waigeuze teknolojia kuwa ni jambo ambalo linaweza kuwasaidia. Ino nĩyo ngari ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra rĩu magĩeterera kũrokio igoti-inĩ Jumatatũ yũkĩte. Borithi nĩ morĩtie mũingĩ kwĩmenyerera matikagwe mĩtego-inĩ ya ekinaĩ mamakungie mbeca ciao. Ngĩribotera INooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Thegio Karo nĩ riboti ĩyo. Nayo kambuni ya wendia wa insurance ya Direct Line nĩ hotanĩte ngerenwa mama hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga kambuni cia insurance iria ciĩkũranĩire gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni ya Direct Line ihotanĩte ngerenwa 8 iria nĩ hamwe na kambuni ĩrĩa ĩraterebwo wega makĩria, kambuni ĩrĩa ĩrahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu gũkinyanĩria motungata make, kambuni ĩrĩa ĩkũranĩire harĩ kũgirĩrĩria ũici wa ũigithia, na kambuni ĩrĩa ĩrĩ na motungata mega makĩria ma insurance. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya Direct Line ũrĩa ũhetwo ngerenwa ya mũrũgamĩrĩri ũrĩa wĩkũranĩire thũgũrĩ-inĩ ya insurance augĩte kambuni ya Direct Line ĩgũthiĩ na mbere kũheana motungata mekũranĩire guothe bũrũri-inĩ. In marketing, we have also scooped the category of the CEO of the Year award, and I'm pretty excited about that. But tonight is about Direct Line and the journey of transformation. I think that Direct Line has huge potential to make an impact and to transform lives in this country, and we continue to undertake that journey with boldness. We are going to be bullish going forward in terms of ensuring that we deepen the uptake of financial services in this country, and particularly insurance. And we are pretty excited that we have leveraged technology and we've been recognized by our peers for leveraging technology to achieve that objective. And I think going forward you'll see a lot more of Direct Line. We're not done. We are here to do more. And as you've seen, we have a strategy that is about beyond mortal and doing more. And as we say, no more here Direct Line.
Riu tuhiuke kuria kaunti-ini ya Laikipia athuthuria a miikarire ya matuko ma tene ni mambikite mihango ya guthomithia arutwo kaunti-ini iyo ya Laikipia maundu megie andu a tene na njira iria mahuthagira muturire-ini mari na muoroto wa kumonia thabari iria mundu akinyukitie kuma matuko ma tene kinyagia riu. Athuthuria kuma university-ini ya TUK maratabania uthuthuria ward-ini ya Gofeti kaunti-ini ya Laikipia kuria marekwa andu ni maikaraga kuo makiria ya miaka 2,000 mihetuku. Mwangi wa Maina ari na uhoro uyu makiria. Athuthuria meikarire ya matuko-ini ma tene marauga kuri na uhotekeku wa gukorwo makiria ya miaka 2,000 mihetuku kwari na andu maikaraga mwena wa Goveti Laikipia ya ithwiro. O ni thutha wa ataramu aya kuona imwe cia indo iria ciahuthagirwo ni mundu wa tene mahinde ma andu na manyamu iria ciaturaga hindi iyo. Activity ama jambo tunatenda leo ni kuwaonyesha vitu za kale ambazo zinapatikana hapa, alafu ndio waweze kufanya na waone vile watu wa kale walikuwa wanaishi. Hapa tuko leo kufundisha wanafunzi sayansi zenye hazifunzwi sana. Tuko na geolojia, archaeolojia, anthropolojia, paleontolojia, na haya si yale tunayapata katika vio vikuu vingi. Ataramu aya riu macokaniriria arutwo kuma mathukuru-ini matiganite kuria maramathomithia maundu matiganite ma matuko-ini ma tene ta uria mburi ciathinjagwo kuhuthira mahiga na gwakia miaki. Ona gutuika mundu wa tene ndari na uge mwingi ta uria wikuo riu ni athundurite njira cia gutigirira muturire wake ni wathie na mbere kuhuthira indo iria ciari kuo hindi iyo. Sasa kabisa tumeonyesha vile watu wa kale walikuwa wanatumia mawe kuchinja ama kukatia nyama, na kwa leo wanaweza kufanya hivyo. Tuko na mawe, wamejaribu wanatengeneza mawe na pia wanatumia hiyo mawe kuchinja wanyama ndio waweze kuona vile technology ama civilization ilianza. Lewa jinsi watu walikuwa wanatumia ardhi, walikuwa wanatumia miti, walikuwa wanatumia chakula, vile walikuwa wanaitafuta chakula, tunaweza kujua vile watu waliweza kuishi. Na sasa as we keep on developing, pia sisi tunafaa tuangalie tunaweza kuenda kufanya aje maendeleo in a sustainable manner, tukiangalia vitu zenye tuko nazo katika hii ardhi. Arutwo aria makenereire guthomithio na kuona uria mundu wa tene ahotaga gwika maundu maritu akihuthira indo cia moko na kwihuthiria muturire marenda indo cia tene iria ciahuthikaga mikire-ini ya maundu matiganite kumenyererwo ni guthomithia njiarwa iguka na kumonia thabari ya rugendo rwa muturire. We have also seen that our early people were truly people hardworking, because it's hard to slaughter animals with stone, but they tried. Halikuwa na washa moto na kiberiti. Walikuwa na tumia mikono na tumia na sisi leo tumiona na macho. Aikari ya Goveti moritio gutwara indo cia miaka ya tene iria mangiona kuri museum ya kibũrũri niguo ihuthike gutavania uthuthuria na guthomithia njiarwa iria igoka. Andu-ini ha INooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi na kuma kaunti-ini ya Laikipia riu tuhiuke kinyagia kaunti-ini ya Kiambu. Thirikari ya kaunti iyo ya Kiambu unyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa guthara andu na indo kuma mitino-ini hamwe na rũhonge rwa maria maturigicĩirie ni irugũrĩtie mũbango wa guthambia mataũni mothe ma Kiambu mahinda-inĩ ma utuku. Mũbango ũyũ ũkũhũthia mĩtaratara ya gũtigĩrĩra taũni ici nĩ ciathera, kuona kaingĩ mũthenya nĩ kũgĩaga na ũritũ kumana na mũkimanĩrĩro wa andu. Kuma Kiambu ũyũ haha ni Charles Gikunga wa Kariuki. Mubango uyu wa guthambia mataũni ma Kiambu urugũrĩtio taũni-inĩ ya INooro ni gavana Kimani wa Matangi akiendekithia wĩra uyu urutagwo ni unyitanĩri wa aruti wĩra a rũhonge rwa kũhoria mwaki. Kuringana na wa Matangi ni ati aruti wĩra a rũhonge rwa kũhoria mwaki na guthara mitino makoragwo matari wĩra-inĩ mahinda-inĩ maingĩ, na ũguo no nginyagia manyite itemi rĩa kũiga matũra marĩ matheru. Nĩ acokaga agecokera kamenya nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ angĩkorwo agĩka handũ ha gũikara goro tũnginya rĩrĩa getwo. Ningĩ ithuĩ handũ wa kaunti ya Kiambu na ithuĩ tũkorwo tũgĩkĩra ũtheru mbere. CC wa maria maturigicĩirie David Kuria akiuga ati ni kuri na aruti wĩra aiganu kuruta wĩra uyu na mutaratara wa uria kuri thambagio ni warĩirwo. Tukorwo
tukorwo tukiheandu services nigetha tutige guthumbura nao muthenya tugakorwo twamathambiria makiroka makao ni guthambirio na ni undu urithiaga na mbere kaingi hakiri uguo munene wa ruhonge rwa guthara mogwati Kiambu Samuel Kahura akiuga ona thengia ya gukorwo ni marirutaga wira uyu mari cemba gutigirira ati ni matungata riria ugwati waumira tutira compromise emergency response ko ngiuma mutino wothe oria turahoragia mwaki mbere ngari iguthi ihenya muno tondu turahutha water boozer gwikira ngari cia fire mai nigetha tukahota gutheria streets koguo gutiri hindi ona emwe tungikorwo tuhuthirite mai ma fire brigade gwathambio na gwathera mubango wa kungania giko ni warirwo gutigirira aruti wira na ahuri biashara ni magunika kumana na magoti maria marihagio ni thirikari tuthondekithitie matangi maya magukua mabuba maria makuiga giko tuthondekithie mabuba 500 makuigwo oro tauni kona nyingi gokokera mabuba matanyihire mabuba ta 10 nigetha andu makahota gucokaniriria giko kiao kiria kiimogo ni micii-ini matuka-ini na kuria kungi. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itacoketie ikinya riri kuona kumana na muhatikano wa andu kaingi ni kugiaga na uritu gutabania mihango ya utheru muthenya handu-ini ha INooro TV kuma Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thengio Gikunga ni riboti yo ya utheru kaunti-ini ya Kiambu. Riu tuthie riboti-ini ya urimi kaunti-ini ya Nyeri. Arimi matanyiheire 10,000 kuma kaunti-ini cia Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Meru na Laikipia ni magunikite na mathomo ma urimi maria maratabanirio monanio-ini ma urimi mugunda-ini wa Wambugu kaunti-ini ya Nyeri. Mathomo ma mwaka uyu marongoreirie ugaruruku wa riera, guthuka gwa tiri migunda-ini makiria ni undu wa kuhuthira dawa na fataraitha itakinyanirie ikiro. Lucy wa Mucoki ni aratariria. Itemine ria guteithiriria arimi gwithemania na hathara iria irehagwo migunda-ini ni ugaruruku wa riera. Arimi kuma kaunti-ini cia Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Meru na Laikipia ni mamukirite mathomo maria makumateithiriria gwitiria maruru ma ucenjia wa riera. Ni turorete thimu itu gakorwo niyo ya climate smart agriculture. Koguo ni uhoro wa kurima tukihuthagira mbinu cia kiriu nigetha uria riera rirathie gicenjagia tuone urimi witu naguo no urathie na mbere. Kuringana na arugamiriri anene a mugunda uyu na thirikari ya kaunti ya Nyeri, mathomo maya meguteithiriria arimi kuongerera umithio migunda-ini na kugia na utauku wa irio iria mabatie kuhanda mahinda-ini maria magiriire. Ni turorete thimu itu gakorwo niyo ya climate smart agriculture. Koguo ni uhoro wa kurima tukihuthagira mbinu cia kiriu. Koguo twina maundu maingi kwina uhoro wa mbegu cia kiriu ikota gustahimili ukame, kwina uhoro wa kugetha mai, kwina drip irrigation. Kuri aria meyumiritie mathomo-ini maya marauga ni magunikite na mathomo ma urimi wa irio na mahiu, na monanio maya makiinikirira umuthi arimi mari na mwihoko wa kugunika makiria. Ataramu a urimi oho ni mareheire arimi mbegu njeru iria marauga ciina umiriru ni undu wa ugaruruku wa riera. Mbegu ici ni cia mbembe, mboga, oro hamwe na irio cia ngoga, oro hamwe na irio cia ng'ombe. Guteithika na ndona ni nguthie guthondeka mugunda wakwa tu portions twa mahuti, twa thara, twa mirio, twa mihia nigetha ng'ombe ikagia na protein na nigetha ihote kuruta iria na njira iria yagirire. Undu uria thomete thiini wa area wa guku ni ati mugunda kana horo wa kurima ti horo wa gukona a big portion. Ka portion kanini ni ukuhota kurutira wira na kuhota kuona maumirira mega. Oho ni mahinyiriirie thirikari irute igoti hari mbegu ici na indo cia urimi. Tukoretwo tukigeria ku negotiate na thirikari itikire kweheria igoti hari mbegu cia vegetables, na tukoretwo tukirigirira undu ucio no ugukinyanira na korwo igoti riu no rieherio no ritume mbegu igie na raithi hari murimi na arimi ingi no no mahote kugura gucenjia kuma mbegu iria tukugite cia OPV itari cia hybrid, na mahote kugura mbegu cia hybrid na mongerere magetha mao. Gerifotera INooro TV, Jetago Lucy
wa Muchoki. Thegio Lucy ni riboti iyo nao atongoria a Nyandarua ni meranĩire kunyitanĩra nĩguo kwambatiria gĩkĩro kĩa mathomo kaunti-inĩ iyo ari hamwe na mũmbunge wa Oljororok Michael Muchira, mũmbunge Faith Gitau na speaker wa bunge ya Nyandarua Wachira Waiganjo. Atongoria maugĩte gĩthomo kĩrĩ na ũhoti wa gũteithia kwandandũra mĩeke ya mawĩra gũkũ makĩhinyĩrĩria arutwo kũrongoreria mathomo nĩguo kwagĩrithia mũtũrĩre wao wa rũciũ. Atongoria manyitĩrĩire atĩ gĩthomo nokĩo kĩrĩ na ũhoti wa kũhotithia andũ ethĩ kũgĩa na mĩeke mĩega ya mawĩra, rĩu makĩũria anyiti itemi a gĩthomo hamwe nao aciari kũmanyitĩrĩra na njĩra ya kũmathomithia. Maneno ya peer pressure ama ukiona mwenzako anafanya hii unataka kufanya, ukubuke utatoka pale peke yako. Tuko na policy ya serikali ya kujenga ICT hub kwa kila ward. Pale Ngano tutajenga ICT hub, na ICT hub ni unajenga nyumba, unaweka kompyuta, una connect na internet, ndio hawa wakimaliza form 4 wanaenda pale wanajifunza kompyuta free of charge, wanapata certificate na wanafanya kazi za online. Gutire mwana utangihituka na gutire mwana uciaritwo atekunyita githomo na gutire mwana mukamwikiraga mukama encourage muno wira wanyu ni kuma encourage. Shosho ule wathomithirie ni arutire wira munene muno wa kuni encourage akijiraga no uhote ni gutoria ni gukinya na ni guthie wega. Na ndimwire mahinda maria ciana cianyu cie cukuru cipotini na njira yothe, tondu githomo ni kindu kimwe kiria kingiruta mwana gicagi, kiria kingiruta mwana urimu wothe uria angikorwo naguo, na kimutue mundu uria ugukorwo mutongoria. Tuheshimu walimu, na nimesikia vile passage imesemwa hapa, kufuata mwalimu, kusikiza mwalimu. Marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa sekondari wa Ngano hĩndĩ igongona rĩa gũcokia ngatho na gũtuga arutwo arĩa mekire wega kĩgeranio-inĩ kĩa bũrũri mwaka mũhĩtũku. Morĩtie atongoria a mũng'ethanĩro kũhe gĩtĩo itua rĩa mũingĩ, makiuga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio no hathara ĩkoretwo ĩgĩtũngia bũrũri, ona gũtuĩka matiranyita mbaru rĩciria rĩa ngeithi cia ũiguano gatagatĩ ga President Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Maraikara thĩ kuuga atĩa? Niki andu maratindikiriria William Samuel Ruto ati maikare thĩ, maraikara thĩ kwĩrana atĩa? Mimi hiyo ya kuketi chini kama mama county Nyandarua nimeipinga. Kama mtu anataka kufanya handshake akuja aongee na nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mliweka William Ruto kwa kiti. Hiyo kiti hapana ya William Ruto, nyinyi ndio mlipigia kura, ama si nyinyi mlipiga kura? Kama mtu anataka kufanya handshake akuja waulize kama wanataka kufanya handshake ndio tuendelee. Ngiribota INooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thegio Mwangi nake minista wa ukinyanĩria wa kĩrĩu Eliud Owalo augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũcokereria mitambo ĩrĩa ĩrageragia gũthogwo makĩria mutambo wa eCitizen, akĩrĩra a Kenya matikagĩe na hahu o yothe. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Siaya hĩndĩ ya kũrugũria laboratory cia kompyuta cukuru-inĩ cia Loak na Ng'ia, Owalo o rĩngĩ nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ gũtirĩ ũhoro wa bata wa a Kenya ũrairwo nĩ ekinaĩ acio marageragia gũthoga mitambo ya ukinyanĩria ya thirikari, ya kambuni imwe cia thirikari na ona ya andũ kĩũmbe. Atongoria manyitĩrĩire atĩ gĩthomo nokĩo kĩrĩ na ũhoti wa kũhotithia andũ ethĩ kũgĩa na mĩeke mĩega ya mawĩra, rĩu makĩũria anyiti itemi a I'm aware that there was a small incident where the services were temporarily interfered with. I want to take this opportunity again to assure Kenyans that what we witnessed was an attempted attack on the eCitizen platform. And the data that we have within the eCitizen platform was in no way interfered with. What they did was to make more than normal requests into the system so that the system gets jammed or the system gets clogged. But the mitigation framework we have around that system thwarted that attempt, and as we speak, we are back to operations. All the services can be consumed virtually as before. We are back
to optimal level capacity utilization on the e-citizen platform. And moving forward, we have put in place an elaborate risk mitigation framework to ensure that we pursue our digitalization agenda to a logical conclusion without interference by any extraneous actors or factors. That is the comfort and assurance that I want to give to Kenyans. I'm so deeply touched. Arare nyina wa andiki marefeta, mafuku ma ng'ano, mathako ma ngerekano, aroereri wiathi, athomi na ngiaingi. Muthenya wa umuthi, kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, mararũrũngana kũririkana njamba ĩmwe kwa ĩmwe kuma Syracuse University. The Professor Michere Githae Mugo Memorial, ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Citizen TV, INooro TV, Ramogi TV, Citizen Digital na View Sasa. Gura tokens cia KPLC hatari marehi thĩinĩ wa Airtel Money. Hũra star 334 hash ucagũre lipa na Airtel Paybill ucoke ucagũre KPLC. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Sheria Housing Cooperative Society Limited reune tukureheire Loib Gardens Ridgeview Rumuruti Laikipia County. Ici nĩ broti cia mũigana wa 50 by 100 kwa thogora wa ciringi 126 na 100 by 100 kwa thogora wa ciringi 250. Tuna makeria ma broti 250 na irire kilomita 13 kuma Rumuruti town. Oho nĩ tuna na mũtaratara wa Jipange plan wa marehi mao kahora gwa kahinda ka mĩeri 3. Kwĩna maĩ, thitima na barabara nĩ njega. Wĩkĩ ũtuĩka mũigithia taũni-inĩ ĩrĩa ĩrakũra na gĩkĩro kĩnene mũno bũrũri-inĩ ya Rumuruti. Mega site visit nĩ tarĩki 12 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0702 902 528. Sheria Housing Cooperative Society Limited, building a future together. Honokia besha heido irio huthagira o muthenya kuma Kopia mweri uyu. Tigirira wekira order yaku app-ini ya Kopia kana hari agent waku. Ririkana wagura indo gwa Kopia tugukinyagiria nginya kuri uri hatari marihi amu twina ma agent makiria ma 60,000 icagi-ini. Ndugetikire kuriha besha ingi. Thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa Kopia. Tigirira ni waheo thogora mubashirire wa Kopia. Kopia, maisha rahisi. Tatuo macani uramenya bona siniraumire. We, muri o macani nina muri gwa ndagi mane mararugorira mugonda mwaro kuria mae mahiu. We, nduraga tutiga. Nendavia transport ne toho. Hike gutiga tucoka. Haya, nugo. Iri gatari guku. Kuria ngumura gwetagwo Longonot View Estate. Na kirima kera Longonot nikyo kiria. Kasijara ne weria. Na guku mbere ciringi 445. Mena taito. Eni. Haya. Ikawage thaka. Macani magiteirwo. Jita. Na tigo guo. Na maneimbari. Imo maya. Na to guku. Mena broti ke kuria Kagundo Road. Na kuria mwena wa Makutano. Na nikio tugaga. Dagiba. Na kuga. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twacokereria o rĩngĩ. Andũ akũrũ kaunti-inĩ ya Baringo nĩ mahĩmbĩirie ũgĩ na ũtaaramu wa kĩrĩu nĩguo gũteng'erania na mahinda. Gĩkundi kĩa atumia kĩa Ushanga nĩ gatagatĩ ka ikundi cia atumia akũrũ Baringo arĩa meyumĩrĩtie gwethera thoko indo iria mathondekaga nacio mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu kũhanyũkania na thoko ya kĩmabũrũri ya indo ici ĩrĩa inyitĩte thing'a kwa ihinda rĩrĩ. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũyũ na riboti ĩno. O
Uria matuko marathie noguo maundu marathie macenjetie na umuthi uyu mundu ategiritanĩtie na maundu ma kĩrĩu arekora atukireirwo ni maundu kuona gicunjĩ kinene kia mĩkĩre ya maundu kirabanĩka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mathomo ma kũbũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu ti ũndũ mũgeni kũrĩ andũ akũrũ kaunti-inĩ ya Baringo, amu akũrũ aya maugĩte mebotorete gũtigĩrĩra atĩ o ũrĩa maundu marathie magicenjagia noguo nao maracenjania namo. Gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia kĩrĩa kĩoĩkaine ta Ushanga kĩonanĩtie gũtirĩ ũndũ kĩrĩma, amu wĩra wao wa kũthondeka indo cia ciuma monekete kuambatĩria ikĩro, na rĩu to thoko-inĩ marenderia mĩkathĩ na mindira, amu nĩ nginya mitambo-inĩ ya kĩrĩu. Mambo ya teknolojia ni mzuri kwa sababu tumesomesha watoto na kila kitu inatoka internet. Ukitaka kazi una apply in internet, na hata ukitaka kufanya biashara unaweka tu internet. Riria macemanĩtie muthenya wa gĩkundi mabuthagira mweke ũyũ kuonio ũrĩa mangĩendia indo ciao nenda-inĩ, gwĩkĩra mbica na thogora, kugucĩrĩria to agũri gũkũ bũrũri-inĩ, amu nĩ nginya mabũrũri-inĩ ma nja. Utajua kutumia simu yako, ukitaka kutoa pesa yako utatoa mwenyewe, utajua hata kusoma Biblia. Elizabeth Lengeyo, susu wa ukuru wa miaka 68, riria arikia kuthondeka indo cia ciuma na mawira mangi ma mucii ta kube ng'ombe mai, atumaga thabari imwe kwa imwe nginya kirathi-inĩ gĩa kompyuta mubango-inĩ wa Ajira Digital, na aba agetukanĩra na athomi angĩ ma kompyuta arĩa mokĩte kumatha ũgĩ ũyũ. Tũramuona akĩonio kũbũthĩra nenda itiganĩte, akiuga nĩ ũndũ kũmũteithĩrĩria kwetha thoko ya ciuma ciake ategũkũngio wara. Mũrũgamĩrĩri wa mitambo ya kĩrĩu kaunti-inĩ ya Baringo augĩte to andũ ethĩ marathomithia, amu nĩ nginya andũ akũrũ arĩa monanĩtie wendo wa gũteng'erania no cenjia wa thĩ. Training them on ICT skills will give them an opportunity to be able to sell their wares online. On that note, I would like to make a plea to the Ministry of Education and to the Department of Adult Education and Adult and Continuing Education. We in this county have a reasonable number of illiterate people, especially in some of our sub-counties. Atongoria kaunti-inĩ ĩno maugĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩega rĩa gũtigĩrĩra atĩ ona andũ akũrũ rĩu nĩ marĩkagĩra maũndũ ona thimũ-inĩ ciao mategũteithĩrĩrio nĩ andũ angĩ. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Riu twacokereria tuhanyukite kuria iharo-ini tumenye na kou maundu maikaire atia. Aciari nĩ morĩtio mateithĩrĩrie ciana ciao kumenya iheo ngũrani iria marĩ nacio rĩrĩ bũrũri ũhĩmbĩirie mathomo ma CBC. Makĩaria thĩinĩ wa thukuru wa ICK Thika Memorial Church muthenya wa mathako, aciari nĩ morĩtio gũteithĩrĩria ciana kumenya na kũrũmbũyania na iheo ciao. Ogo no nyende kuria aciari ndĩnyihĩtie mũno atĩ metĩkĩre kũhe arimũ support, metĩkĩre kũhe ciana ciao support, nĩ tondũ CBC tũrĩ na nĩyo ĩrorete ũhoro ũcio wega mũno atĩ mwana kĩheo kĩrĩa nakĩo gĩtĩkĩre kĩrutithio wĩra, nĩ tondũ kĩheo kĩu nĩkĩo gĩkũhota kũmũtwara level ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa ũtũũro. Riboti ĩyo ya mathako tũrĩra ĩharĩrĩirio nĩ Lucy wa Mũcoki nĩwe gũtũtirĩhĩra mohoro maitũ ma INooro mĩaraho muthenya wa ũmũthĩ. Ngwendithĩrie mĩaraho mĩega, niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.